Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na Apostle. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ anjũri kĩũria na nĩ ngwenda mũcokerie, tondũ tũraria ũhoro wa kĩrumi ũkire kũhunjia. He mũndũ ũranjũra atĩrĩrĩ, atĩ atanahika mamu wao rĩ, he mwanake ũrĩa mamu wao endaga mũirĩtu ahikĩre, mwanake warĩ na mbeca nyingĩ mũno, no mũirĩtu ndendaga mwanake ũcio, na mamu wao akiuga ndakanacere kwao angĩkahikio nĩ mwanake ũcio ũtarĩ kĩndũ. No rĩu mamu wao nĩ akuire, mũndũ ũcio no anyitwo nĩ kĩrumi? Famĩlĩ ĩyo ndĩkinyĩte mũico mami wao. Ngwambĩrĩria kuga atĩ famĩlĩ ti mami wao kana baba wao, nĩ tondũ ũngĩigua mũciari akiuga kĩũndũ, nyambĩrĩria gũkwĩra mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ, na Ngai nĩ arakwĩra wega, tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũra gũkũ thĩ. No specifically ndĩra categorize maũndũ marĩa ũbatiĩ gũtĩa. Hatirĩ handũ tũhetwo script ĩkoiga tĩa ũna nona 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 nona. Kiugo kĩroiga tĩa thoguo na nyũkwa. Na rĩu gũtĩa thoguo na nyũkwa rĩ, koguo no ndĩe mami angĩnjĩra ngahikio nĩ wa magui na ngwendaga Njũgũna? Kũhikia nĩ choices, tondũ maandĩko marauga mũndũ nĩ agatiga na ũrĩa ũngĩ atige nĩgetha mathiĩ mahikanie. Ĩyo nĩ topic ya hĩndĩ ĩngĩ, no nĩ tondũ Ngai nĩwe wombire Mũgĩkũyũ, akĩũmba Mũjaruo, akĩũmba mũkabira ĩrĩa ĩngĩ yothe, na Ngai agĩtũhe culture, na nĩkĩo nĩ kwarĩ Ayahudi, nĩ kwarĩ Ayunani, nĩ kwarĩ Afarisai, nĩ kwarĩ andũ acio othe a mĩhĩrĩga ĩyo, tondũ nĩ Ngai wagayanirie andũ acio na clan na agĩtũma o clan ĩgĩe na ũndũ wa kũrũmĩrĩra. So ũtanamba gũthiĩ kũhikio nĩ ũrĩa ũkwendaga rĩ, amba ũrie mami ũcio wanyu atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩna thĩna na ng'ania? Tondũ ndangĩkorwo mũgũrũki oro ũguo, ndangĩkorwo akũmenete oro ũguo, atangĩkorwo nĩ aciari arĩa me thikũ ici atĩ he ũndũ hena self interest. Angĩkorwo ti self interest, arona atĩ mbeca kĩ kana maũndũ mau mangĩ, nĩ wega wĩikare nake thĩ, ũthuthurie, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma. Tondũ ona Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ nyũmba itagũranaga, nĩ kũrĩ clan itagũranaga. Nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, kana nĩ kwarĩ mũgambo watigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba yanyu atĩ ng'ania matikanahikanie na ng'ania, na no mũhikanie through igongona, tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkwo ũ reverse maũndũ marĩa na ũ revoke maũndũ marĩa through igongona, nĩgetha mũhote gũikarania na ũcio we ngoro yaku yendete. No ũtanamba kũ rebel, wĩikie moko, ũtige mami wanyu, ũcoke ũthiĩ ũkahike, na wathiĩ kũhika nake ũige ndũkanamũtue, rĩu ũrĩgĩaga twana twĩnda, nĩ tondũ ũrĩa wendaga gũciara nĩ arakarire. Ihu rĩu rĩkoima, tondũ ona mau mangĩkuuma ti kawaida. Ũkaigua atĩ rĩa mbere nĩ rĩoima, rĩa kerĩ nĩ rĩoi- rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano. Amba ũcoke ũkore to gũkorwo nĩ niĩ ũciaraga na niĩ nĩ ndakurie ndũkananjiare, no ũkorwo mwanake ũyũ wakũhikirie nĩ twahĩngĩcanĩte gũkũ raini-inĩ, ngĩmwĩra ndakananjiare na tũtiarutire igongona. Okire akĩona ta twarekanĩra na maũndũ magĩthira, tondũ ngwĩrire kĩrumi, hinya wa kĩrumi ũninagwo nĩ igongona. No nginya hagĩe na igongona rĩkũrutĩka. Rĩu akĩhikania akiuga, "Baba itũ nĩ twarekanĩire na maũndũ nĩ mathirire." Ũgagĩthiĩ ũkageria gũciara mwana wa mbere, akorwo nĩ kĩhĩ kiuma nda, tondũ nĩ kĩramenya kĩroka gũciara na kĩerĩtwo gĩtigaciarwo, gĩkoima. So nĩ wega ũgaikaraga thĩ na mũciari, ũkenda kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ aririe, nĩ maũndũ marĩkũ marĩtio, tondũ maandĩko matwĩra nĩ ngakinyĩrĩria rũciaro rwa kerĩ, rwa gatatũ na rwa kana. O ũguo kwĩ Ngai noguo kwĩ mũndũ, noguo kĩrumi gĩtwaranaga. Koguo no ũkorwo nĩ kũrĩ maũndũ marĩtio nĩ maguka maitũ, magĩũka makĩinheritwo nĩ mababa maitũ, na no marathiĩ makĩinheritagwo nĩ ciana iria iciarĩtwo. So ũtanamba gũikia moko Judy, uge atĩ niĩ ndigũthiĩ na wish ya mami, ndikũrũmĩrĩra ũrĩa mami arenda, ndigũikara na ũrĩa mami arenda, amba ũthuthurie na ũtuĩrie kana nĩ kũrĩ na mũgambo, tondũ ndakwĩra mũgambo noguo ũtakuaga, mũndũ nĩ akuaga. He mũndũ ũngĩ ũranjũria kĩũria, Apostle, akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ta rĩu he thikũ ici rĩ, aciari a thikũ ici nĩ ta magayanirie ciana, eh? Ũkonaga ta rĩu mwana ũrĩa wĩna mbeca rĩ, rĩu okorwo nĩ niĩ wa irimũ mũkũrũ gwitũ rĩ, na ndirĩ kanyamũ rĩ, na ndĩna my sister wĩtagwo Joyce wĩna kanyamũ rĩ, gũkagarũrũkana mami witũ rĩu akeĩtaga wa Joyce, agatiga kwĩĩta wa nyina wa irimũ. Marĩtwa ta mau rĩ, ũguo andũ macenjagio marĩtwa rĩ, he ũndũ ũngĩnyitwo nĩ kĩrumi ũngĩrakara nĩ ona no ngĩrakare na ah, mũciĩ ũcio ndigathiĩ na njikie moko, no thiĩ na kũu nganyitwo nĩ kĩrumi gĩa gũkorwo mami nĩ agire kũndambũra tondũ ndiarĩ kanyamũ? Ndũngĩnyitwo nĩ kĩrumi ta kĩu, tondũ Ngai ti unjust. Aefeso 6 mũhari wa 1 arauga, "Na inyuĩ aciari, athĩkagĩrai aciari anyu." Waikũrũka hau kĩanda na Nayo o ĩkarĩrio aciari acio. Na inyuĩ aciari rĩ, rutagai ciana cianyu maũndũ na ũhore, nĩ two way traffic. Onake Ngai ndaroraga mũciari mũno agatiga mwana. Judy, koguo rĩ, angĩkorwo rwendo rũrĩa mũciari arakwenda naruo nĩ rwendo rwa mbeca, atĩ kĩrĩa kĩratũma mũciari agũkũiyũkia nĩ tondũ wa kĩrĩa ũtarĩ, na akaiyũkia ng'ania tondũ wa kĩrĩa enakĩo, agakũimithia gĩtĩo nginya kũrĩ ciana na andũ arĩa angĩ othe nĩ tondũ wa thĩna, hatirĩ handũ Ngai angĩũkĩrĩra hau. Actually, ona mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na mbara na Ngai tiwe, nĩ mami wanyu. Koguo hau ndingĩnyitwo nĩ kĩrumi? Aca. Tĩra Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩrumi muoyo. No agĩkĩrire mami wanyu agĩe kĩrumi. No nĩ ũĩ, Apostle, kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno. Nĩ Ngai wĩkĩraga kĩrumi muoyo. Ka kĩrumi kiumaga kũ? No wambĩrĩirie kĩrumi. Kĩrumi kĩambĩrĩirio nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai warumire mũndũ wa mbere mũgũnda-inĩ. Na ngwambĩrĩirie na gũkwĩra atĩ nĩ twaingatirwo mũgũnda. Kĩambĩrĩria kĩa mũndũ na Ngai nĩkĩo kĩambanĩrĩirie na kĩrumi. Ngai agĩkora mũndũ nĩ tondũ wa itũmi iria Ngai makĩranire na mũndũ, akĩmwĩra kuma ũmũthĩ ũrĩrĩaga na thigino. Agĩcoka akĩra ũngĩ ũrĩciaraga na ruo, na nginya ũmũthĩ ona ũngĩaga ruo, gũtirĩ ũtaciaraga na ruo, nĩ tondũ wa hinya wa kĩrumi, nĩ tondũ ũrĩa waririe kĩrumi nĩ agĩkĩrire muoyo na hinya. Na nĩkĩo ũmũthĩ no nginya ũciare, na ũciare na ruo akorwo wĩ mũtumia. Nayo nyoka ĩkĩru angĩkorwo nĩ yarĩ magũrũ yerirwe gũtũra ĩkurumaga, ĩkĩehererio magũrũ nĩ hinya wa kĩrumi ũtũmaga nyoka ĩthiĩ ũguo ĩthiaga. Na maũndũ marĩa mothe wonaga maririo mũgũnda-inĩ, tondũ Ngai nĩ kũruma arumire na ona mũndũ auma nja ya mũgũnda arũmĩrĩirwo nĩ kĩrumi, tondũ Ngai arĩkia kũruma acokaga agekĩra ciugo icio hinya. Koguo rĩ, kĩrumi ti kĩrumi gĩtarĩ na hinya ũrĩa ũthingatithagia kĩrumi kĩu gĩkinyanĩre, na no ũcio ũthingatithagia kĩrumi. Ona mami wanyu angiuga ndũkanangae, Ngai angĩona nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa ũkagaya, ũkagaya na kwage gwĩkĩka ũndũ, tondũ ũrĩa wĩkĩraga kĩrumi muoyo nĩ Ngai. Ũcio nĩwe wĩ igũrũ rĩa mami wanyu. Mami wanyu ndarĩ kahinya gake akoragwo nako ga gũtũma ciugo icio aria ikinyanĩre. So ũrĩa ciumaga thutha agacikinyanĩria na ikahinga ũguo, nĩgetha andũ mauge ũrĩa nĩ arumirwo nĩ Ngai. Na rĩu, Apostle rĩ, no mũndũ no arumwo nĩ mũndũ ũngĩ? Rĩu niĩ no numwo nĩ cũcũ witũ, guka witũ no anume? Ĩĩ, njugire kwĩna irumi mĩthemba ĩna. Kwĩna kĩrumi kĩa Ngai, kĩrumi kĩa mũciari, kĩrumi kĩa andũ, na nĩ kũrĩ kĩrumi rĩu irumi iria ingĩ igĩkoragwo, tondũ mũndũ no akĩoe tĩri. Tĩri ta rĩu, tĩri nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno. Nĩ ndĩrĩũka, Judy, kwaria ũhoro wa tĩri, tondũ kĩrumi kĩrĩa kĩnene mũno andũ marumithanagio nakĩo nĩ tĩri. Ona Ngai arumithia, aruma mũndũ wa mbere, amurumanirie na tĩri. Erire Adamu, kuma ũmũthĩ tĩri ũyũ nĩgetha ũkũheage gĩa kũrĩa, ũrĩrĩaga na thigino. Akĩruma Kaini na tĩri, akĩmwĩra ũrĩrĩmaga tĩri ũyũ na ndũgakũhe maciaro tĩri ũyũ. Nĩkĩ gĩatũmaga Ngai aribae tĩri mũno na mũndũ aumire tĩri-inĩ? Actually, itekwaria mũno, tĩri nĩguo hinya wa maũndũ marĩa maingĩ tuonaga. Mũndũ ombirwo kuma tĩri-inĩ, twakaga nyũmba citũ tĩri-inĩ, tũrĩaga irio ciumaga tĩri-inĩ. Tĩri nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndĩũka na topic ya tĩri mũthenya ũngĩ, no ndĩrenda kuga atĩrĩ, no ũrumwo nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ angĩkorwo kĩrumi gĩkĩ kĩrakinyanĩrio gĩkauma rũciaro rũrũ gĩgathiĩ rũciaro rũrũ rũngĩ, kĩngĩkorwo kĩarumanĩtwo nĩ guka wanyu na kĩarĩ gĩa tĩri, akiuga mbarĩ ya ng'ania ndĩkanagae gũkũ na ndĩkanarĩme tĩri ũyũ, ũcoke we ũke ũrĩme, nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi ona angĩkorwo ti baba wanyu ũrarĩmire, nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrumi kĩaragia kũu na nĩ gĩatigirwo kĩ muoyo na nĩ kĩnyitithanĩtio nawe. Apostle, kiugo kĩu gĩa kĩrumi ti kiugo kĩhũthũ. Nĩ kĩna wariĩ mũingĩ, no tũkĩaririe mathaa ta 4 kana 5. Kĩrumi. Tũkĩribayaga maandĩko. Mũndũ we mwene rĩ, niĩ no ndĩrume kana no nume? Niĩ no nume mũndũ tondũ ngĩrĩ na mwana ĩ, no nume mwana wakwa, no niĩ no hote no ndĩrume kana no ndĩrumire itekũmenya? Ndũngĩhota kwĩruma. Wa mbere, tondũ ndakwĩra kĩrumi nĩ kĩndũ waragia against mũndũ nĩ tondũ wa ũndũ. Kĩrumi ta rĩu onawe ndũgecirie atĩ tondũ nĩ ũrĩ mwana nĩ ũrĩ power ya kũruma. Power ya kũruma, ciugo iria ciothe waragia ciĩ muoyo, no no wĩkĩraga. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa kĩrumi na ciugo. Tondũ nĩ kũrĩ ciugo ũngĩaria igakorerera mwana, ti tondũ nĩ kĩrumi, nĩ tondũ wĩ mũciari na nĩ tondũ nĩ ũra connect na mwana ũcio. Ngwĩrire njarie, reke njarie haha tu tondũ nĩguo kwaragio na nĩguo kwĩragwo na njũkire kwaria na niĩ ndĩ mũhunjia. Mwana gĩciarwo nĩ igongona rĩrutĩkaga na igongona rĩa thakame, na nĩkĩo ngwĩrire ona kĩrumi kĩninagwo na ĩ nĩ igongona. Nĩgetha mwana ũyũ ũretwo mwana aciarwo, no nginya ũthiĩ mataneti na no nginya kume kuoneke icara ya thakame mwana nĩgetha aciarwo, na kĩrumi kĩninagwo na kĩndũ kĩ muoyo. Na nĩkĩo ona waruma mami wanyu, nĩgetha akũhoroherie ciugo icio, agwĩtagia gatũrũme, agagwĩtia ndũrũme. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ, mau timo Jesu okire gwĩka. Jesu arokire onake araruta thakame yake nĩgetha tũcokio, tondũ tũrarĩ atĩ nĩ tũramisleadwo mũno. Na no nyende ũkandehera mũndũ ũmwe wacio moĩ Bibilia mũno atwĩra harĩa Jesu okire akĩnina kĩrumi. Akĩnina kĩrumi muoyo. Na niĩ ndĩmuonie harĩa Jesu okire kuga ona ũcio watho warĩ wa Musa ndokire kũwĩkĩra hinya. Ta reke ngwĩre kaũndũ, nĩkĩ gĩatũmire Ngai andĩke ibuku rĩtagwo Gũcokerithia Maathani? Tondũ nĩ rĩarĩtio na rĩgĩcokerithio rĩngĩ nĩgetha andũ acio macokererwo maũndũ mau, macokererwo maũndũ mau. Ibuku rĩrĩ nĩ andũ mabangire Bibilia ĩno, andũ marĩ inspired nĩ Ngai. Nĩ Isaya nĩ gĩkũnjo andĩkaga, agakũnja akaiga, ũrĩa ũngĩ agandĩka. Andũ mateithirio nĩ Ngai magĩũka magĩcokanĩrĩria mabuku maya. Nĩ kũrĩ ĩngĩ tũthomaga tũgakora mabuku mangĩ maretwo Asiraki na matirĩ haha. Koguo rĩ, mabangirwo kũringana na ũrĩa, no mothe matiiganĩririo haha. Nĩ kũrĩ kĩrĩra kĩngĩ tũtangĩona haha, no kĩho na nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩarĩtio na nĩ kĩonetio andũ. Koguo Judy, hena ũndũ ũmwe ndĩrenda ũmenye na ndĩrenda ũtaũkwo atĩ Jesu, ngwĩrire Jesu okire gũtũcokia. He just came only for restoration, gũtũcokia mũgũnda-inĩ. Mũgũnda-inĩ twarĩ ate na tũtiatiganĩirio, tondũ korwo twateirwo tũgĩtiganĩrio, tũtingĩtanagia Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Jakubu, tondũ andũ acio othe matirarĩ kuo rĩrĩa tũrarĩ mũgũnda-inĩ. Ona matiũĩ mũgũnda nĩ kĩ, makuire matoĩ mũgũ mũgũnda. Tondũ Ibrahimu ndoĩ mũgũnda, Jakubu ndoĩ mũgũnda, Isaka ndoĩ mũgũnda, Anuhu matiũĩ mũgũnda. Mũgũnda woyo nĩ Adamu na Eve na rĩu ithuĩ, tondũ nĩ twagĩcokirio. No nĩ wega tũmenye na tũtaũkwo, tũmenye na tũtaũkwo. No ona menja ya mũgũnda, Jesu, Ngai nĩ amaceragĩra, Ngai nĩ athiaga kũmarora, Ngai nĩ oimagĩrĩra Ibrahimu. Nĩ kũrĩ signs iria rĩu akĩmaragĩria nacio nja ya mũgũnda. Ũmũthĩ tũtithiaga na gĩtugĩ kĩa mwaki, tũtitongoragio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki torĩa magĩtongoragio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki. Ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũcokio mũgũnda, nĩ tũrĩ that close intimacy na Ngai atĩ nginya wĩ gwaku nyũmba no ũhinge mĩrango na waranĩrie na Ngai na presence ĩgũkore o hau. Ndũrabatara kuma nja ũrore kana kwĩna njata ĩracera, nĩ tondũ twĩ mũgũnda-inĩ. Ona menja ya mũgũnda nĩ maroragwo nĩ Ngai, ndamatiganĩirie, na nĩkĩo marehagĩra signs cia kũmonia nĩ ndĩroka, ndĩ hamwe na inyuĩ, nĩ ndĩratwarana hamwe na inyuĩ, na nĩkĩo maheaga mawatho ona marĩ o nja ya mũgũnda. Koguo na rĩu rĩ, Adamu na Eve rĩ, tondũ nĩ marĩire itunda rĩ, nĩ marumirwo? Ngwĩrire nĩkĩo gĩatũmire moime mũgũnda. Nĩ kũrumwo. Tondũ nĩ kĩrumi kĩa maingatire na mũgũnda ũcio ũkĩirigĩrwo. Ngai ndakinyirie kĩrumi hau. Ona nja ya mũgũnda andũ no marumagwo, tondũ ũngĩagire gwĩka wendi wa Ngai ona wĩ nja ya mũgũnda nĩ wekaga atĩa? Nĩ warumagwo. Koguo kĩrĩa kĩarutire Adamu na Eve mũgũnda-inĩ na mũgũnda ũkĩirigwo, o makĩirigũrĩrwo magĩtigwo na kũu nja, nĩ kĩrumi, tondũ Ngai augire kuma ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũũ no ũũ no ũũ. Tondũ ngwĩrire ndũngĩrumwo oro ũguo tũhũ, atĩ mũndũ akũrore ũguo akũmene akwĩre ndakũruma. Mwĩkĩri wa kĩrumi muoyo nĩ Ngai, no imaga kĩrumi muoyo nĩgetha akĩhingie. Koguo rĩ, Ngai rĩrĩa okire agĩkora Adamu, akĩra Adamu, kuma ũmũthĩ ndakwĩra ABCD, awa ABCD, nyoka ABCD, kĩu nĩ kĩrumi. Agĩcoka akĩmwĩra na kĩrumi kĩu mũtigũikara nakĩo gũkũ, mũgũthiĩ na kũu nja ya mũgũnda mũgatungatĩre kĩrumi kĩu na kũu na gĩkamũhingĩre nakũ na kũu. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩarutire Adamu na Awa mũgũnda-inĩ nĩ kĩrumi. Ndĩũrio nĩ kĩrũma atĩrĩrĩ. Rĩu akĩrũma akĩndũmĩra ndũmĩrĩri yake akanjĩra ngũria atĩrĩrĩ. Kĩrũma he ciũria ingĩ oragia ngarigwo atĩrĩrĩ ka mũndũ ũyũ akona mũndũ angĩmenya atĩa nĩ arĩ na kĩrumi kana mũndũ angĩmenya atĩa nĩ mũrume. Nĩgetha ũmenye wĩna kĩrumi, kĩrumi wa mbere twambe twehere generation curse. Nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa ndĩra kĩrĩa kĩa maguka manyu, mababa manyu, kĩu gĩũkana kĩu no wĩikare ũtekũmenya. No nĩ kũrĩ kĩrumi kĩngĩ ũtarabatara gũikara ũtekũmenya, tondũ Judy ndũngiuma gũkũ ũthiĩ ũrume mũciari, ũtige mwaikanĩria moko, acoke arũgame nja anyite nyondo ciake, angeke atĩ akwĩre ũguo woimagara oro ũthiĩ ũhurunjũke, automatically nĩ wamenya wĩ mũrume. Na no nginya thutha wathi wathi warika nake arika, inyuothe muoka thĩ wethe andũ mũthi mũikare thĩ, ũmwĩre baba ndarĩ gũkũ, mami ndarĩ gũkũ, na nĩ tondũ wa marakara ngĩka ũna, nawe tondũ wa marakara ũkĩnjĩra ũna, na nĩ tondũ nĩ njũĩ ciugo icio Ngai nĩ aiguire na nĩ aciĩkĩrire muoyo, nĩ ndĩrenda tũnine kĩrumi kĩu wanumire. Ũguo nĩguo, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩgũteithia nĩgetha ũtige gũtũra na mathĩna, ũtige gũtũra na mikosi, ũigaga mawĩra magĩthira tondũ nĩ wahurunjirwo, werirwo kũrĩa ũgathiĩ ndũkeiga, gũtirĩ mũndũ ũgakũhikia, kũrĩa ũkahika ndũgaikara, so ũgũtũra ũhikaga ũkiumaga. Niĩ tondũ nĩ nyonanaga na andũ na nĩ njaragia na andũ na maũndũ ma mairumi nĩ njaragia mũno, nĩ ndĩraragia na mũndũ ũhikĩte mĩciĩ 20. Kũhika? 20. Ũcio akĩrĩ mũnyaka. Mĩciĩ 20. Na tiga gũtheka tondũ ti karũgano, nĩ ũhoro wa ma. Nĩ gũcia ndeciria ũhoro wa mĩnyaka tondũ he mũndũ ũtarĩ wahika. Mĩciĩ 20. Ũngĩkorwo nĩ ũrahika mũciĩ wa mbere mĩeri 6, wa kerĩ mĩeri 5, wa gatano mĩeri 7, na Ngai ũyũ nowe ũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkaguũria nguo nĩ mũkaguo. Nĩ Ngai maandĩko-inĩ, nĩ Ngai ũraria, nĩ Ngai ũraria, nĩ atĩ ndĩraria nĩ Ngai nĩ agatuĩka. Koguo mũthuri ũcio twakinya, mũtumia ũcio twakinya matu-inĩ, ndagĩkorwo na athuri aingĩ mũno. Na kaĩ Ngai angĩkorwo e unjust atĩa? Tau nĩ kũrĩ andũ makwĩraga atĩ nĩ wahikirio nĩ mũndũ, anga ũcio ndarĩ mũthuri waku. Ngai ndangĩtĩkĩra, Judy. Na andũ nĩ matige gũtũ mislead atĩ ũhikio nĩ mũndũ mĩaka 7, atĩ mũndũ agacoka kuma na kũu gũka gũkwĩra Ngai auga atĩ ũcio ndarĩ mũthuri waku. No ũkorirwo nĩ mũrĩ thĩna na Ngai atĩ wĩikare na mũndũ mĩaka 7 mũgĩe ciana, rĩu Ngai arenda ciana ici igathĩnĩkĩre na kũu, ciana ici ikanyarirĩke. Kĩu mau timo maũndũ marĩa ndĩrarĩrĩria haha. Ndĩrenda kuga ũngĩkora ũndũ waku wa mbere ũgĩthũka, wa kerĩ ũgathũka, wa gatatũ ũgathũka, na ũrathũka o mũthũkĩre ũmwe, coka na gũkũ thutha ũtuĩrie kĩrĩa kĩratũma ũthũke, tondũ nĩ harĩ hinya ũratindĩka maũndũ mau. Na rĩu atĩrĩ, andũ macemanagia na mũndũ akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrenda gũkũhikia, ndarotire kũhikĩte, koguo mũndũ ũcio nĩ akũguũrĩtie nguo. Niĩ Koguo kĩu nĩ kĩrumi. Njuri, nĩ tũcoke topic-inĩ. Tũraria ũhoro wa kĩrumi, tũtiraria ũhoro wa nĩ ni ndate kaũndũ kau nĩ kwarĩrĩria ndarĩrĩria, Judy witũ. No nĩ wega apostle kũmenyaga maũndũ, tondũ ta rĩu no ũgĩcemanie na mũndũ ta pastor friend, ta no njemanie na pastor na nĩoĩ ndirĩ mũndũ, mũndũ ũcio anjĩre Ngai amuonetie akĩhika akĩhikia, koguo mũndũ ũcio akĩrota rĩ, mũndũ ũcio nĩ arakĩnjaũrire. Ũhiki nĩ igongona, ti meciria, ti kuona. Na nĩkĩo na Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, ũtĩe ũrĩrĩ wa ũhiki waku. Koguo rĩ, hau hena maũndũ mangĩ tikwenda gũtonyerera mũno na tigana namo tondũ matigũtũteithia thaa ici, Judy witũ. No rĩrĩ, ngwendaga gũcokia kĩũria kĩrĩa wanjũria atĩ mũndũ angĩmenya atĩa nĩ mũrume kana e thĩinĩ wa kĩrumi, kĩrumi kĩa generation curse. Ũngĩenda kũmenya nĩ umĩtwo thutha nĩ kĩrumi kĩa ndĩra kana kĩa mũhĩrĩga, nĩ kũrĩ maũndũ we nĩ ũrona ndwahĩtanirie na mami wanyu, hatirĩ handũ mwahĩtanirie na baba wanyu, na wokire Nairobi kana ũgĩthiĩ kũrĩa wathire, ũkageria gwĩka ũndũ, ũkageria gwĩka ũũ ũkarema, ũkageria kũhikania ũkaremwo, ũkageria gwĩbanga ũkaremwo, ũgatũraga na mĩrimũ, mĩrimũ ĩno ndĩkahonwo. Kwĩ maũndũ bani mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku na mathiaga makĩriokaga, magĩcokagĩra magĩcokagĩra. Hau nĩho ũcokaga rĩu na kwanyu ũkenda gũtuĩria kĩrĩra kana nĩ kũrĩ ũndũ, kana ũgetha mũndũ ũngĩ wa kwanyu, wone kana nĩ kũrĩ kaũndũ kabihĩvagwo ta kau kwanyu, tondũ maũndũ mau tiwe ũbatiĩ kũmenya tondũ marekĩka kwanyu, na no ũkorwo ndũmoĩ tondũ andũ aingĩ matuire maũndũ nĩ kawaida. Mũndũ akahika akaingatwo, akeĩta single mother, akanina mĩeri 6, na gũtirĩ single mother, Judy, tondũ ona thaa ici Waingatwo mĩeri 5 yathira, ũracemania na kĩmũndũ taniĩ ngakũiga no ũrera andũ wĩ single mother. No ũtanathiĩ tũrũgano-inĩ tũu tuothe, amba ũcoke kwanyu ũtuĩrie kana nĩ kũrĩ thĩna ũgiragia airĩtu a mũciĩ ũcio meke atĩa, mahike, kana nĩ kũrĩ thĩna ũgiragia anake a mũciĩ ũcio meke atĩa, mahikanie, kana nĩ kũrĩ roho mũna umanaga thutha, tondũ kĩrumi nĩ roho. Kĩrumi nĩ hinya ũtonekaga na maitho, onekaga watuĩka manifested, wambia kũruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ, nĩguo tũmenyaga wĩ muoyo, nĩguo tuonaga. No kĩrumi kĩagwetwo gĩthiaga rĩera-inĩ, Ngai agakiuma thutha o nginya rĩrĩa gĩgoka kĩrandi harĩ we kĩambie gũkũrutĩra wĩra. Ah, thank you mũno, Apostle. Kĩo kĩu kĩna cama mũno. Ciũria ingĩ ndĩrorio haha ndingĩhota gũcitinda ngĩcithoma, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Apostle, ndĩrona ngenio nĩ director wakwa, tũtigĩtie ndagĩka 5, naguo kĩhunjia gĩkĩ kĩgĩire mũrĩo nginya ngarigwo ũrĩa tũgwĩka, tondũ no ngakiuga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Apostle, uga maũndũ merĩ matatũ, ũgeithie andũ erĩ atatũ, andũ a kanitha-inĩ, ũcoke nĩ ndĩraigua nĩ ũrenda gũtwĩta keca tũrĩhe, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Rĩu nĩ ũgũgĩtũhe ũhoro ũcio onĩa, tondũ rĩu kĩrũma nĩ arenda ũmũne deposit. Nĩ tũthiĩ na mbere ũgeithie andũ aigana ũna, tũcoke tũrĩkie tabarĩra. Nĩ ngwenda ũhoere mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, tondũ andũ aingĩ nĩ manyitĩtwo nĩ irumi mĩthemba na mĩthemba. Tau nyonaga tau he mũndũ andũ metuaga nginya mũndũ akehe rĩtwa, mũndũ ũcio rĩtwa rĩu rĩgatũra rĩmumaga thutha. Kana nĩ nyonaga he mũndũ ugaga ndaka ndikanaciarwo rĩtwa Wairimũ, twana tũu tũciaragwo tũgakua. He ũndũ mũndũ angĩka ndagatue mwana ũcio rĩtwa rĩu? Reke ngũcokie hau nĩgetha ndĩkie. O kũrĩa kwega gwa kũninĩra kĩrumi hinya no kwa Ngai, tondũ ngwĩrire no Ngai wĩkĩraga kĩrumi hinya. O kũu noguo kwega, na Ngai nĩ aigĩte andũ ake nĩgetha ũgoka ũgatuĩria na agakwĩra njĩra ĩrĩa ũngĩgera nĩgetha kĩrumi kĩu kĩ muoyo gĩgatiga gũtuĩka muoyo, tondũ kĩrumi gĩtithiraga oro ũguo. O Ngai ũyũ wĩkĩraga kĩrumi hinya, nĩ kũrĩ andũ aigĩte nĩgetha marutage magongona ma kũninĩra mũndũ kĩrumi kĩu hinya, na nĩ kũrĩ njĩra mũndũ ũcio maranagĩria na Ngai. Na nĩkĩo tene athĩnjĩri Ngai wĩra wao warĩ ũgoka na mehia maku ũkandehera, nako gatũrũme ke haha ngagatransferĩra ngagatwarĩra. Ona Jesu akora mũndũ ũrĩa warĩ na ngũrwe nyingĩ, warĩ na ngoma nyingĩ, ngoma 2000 cikĩmũthĩnia mũno na ikĩmũgia, aciĩrire, erire Jesu, "Twĩna ũhoro ũrĩkũ nawe? Akorwo nĩ ũkũnyingata, ndũkandume kũrĩ andũ, ndũma kũrĩ ngũrwe iria." Gũtirĩ ngũrwe yathire itũra kana ĩgĩthiĩ irĩma-inĩ, ciothe ciathire rũĩ. Rũĩ-inĩ. Nĩ icara atĩ ngoma icio ciarĩ na mũndũ ũcio nĩ ciarĩ na connection na rũĩ, na atangĩathire kũrĩ Jesu ndangĩgire na ũguũrio kana ndangĩakũranire maũndũ mau. Koguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya wa kĩrumi na nĩ tondũ wa andũ aingĩ gũtũra thĩ wa influence ya kĩrumi, nĩ mũrabatara gũthiĩ kwĩ Ngai oro ũcio wĩkĩraga kĩrumi muoyo, nĩgetha mũtuĩrie na mũmenye kana nĩ kũrĩ hinya umaga mĩtũrĩre yanyu thutha ĩgiĩ ta kĩrumi kana ĩnyariraga maũndũ maku, nĩgetha mũndũ ũcio wa Ngai akwĩre njĩra ĩrĩa ũngĩgerera nĩgetha mũnine kĩrumi kĩu, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩgũteithia, Judy witũ, nĩgetha wohoke. Ndaigua ũkiuga kesha, ndigũgwĩtĩra kesha. Sunday nĩ ngũkũkaribisha mũno kanitha-inĩ gwitũ, twĩna igongona inene mũno, tũgakorwo tũkĩamũra ahunjia aitũ nĩgetha tũmatũme makarute wĩra wa Ngai. Na nĩ wega mũno, nĩ tondũ niĩ ndutaga wĩra wa andũ na ndutaga wĩra wa kũhunjia, na mũndũ wothe ũngĩenda kũmenya maũndũ maya, tina ndagĩka ici twĩ nacio haha tũthome maandĩko ibuku rĩmwe na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, no anjethe tũikare thĩ ndĩmũrutie ũhoro ũyũ wega, ataũkwo nĩ ũhoro ũyũ wega, na andũ methe andũ a Ngai, tondũ ũhoro ũyũ wahithirwo njohega imenyi, ũkĩhithwo malecturer, ũkĩhithwo andũ arĩa ma academicians, ũkĩguũrĩrio andũ arĩa monekaga ta matarĩ kĩene. Na nĩkĩo nĩ ithuĩ tũkoragwo na ũhoro ũyũ, nĩkĩo niĩ nawe na makũmbĩ na andũ arĩa angĩ na ithuĩ twĩna ũhoro ũyũ. Koguo andũ nĩ moke matwethe, tũmahe ũhoro ũyũ, na Ngai nĩ ekũmarathima. Apostle, tũhe namba yaku ya thimũ ĩrĩa mwĩroreri angĩkũnyita nayo, tondũ ndĩrona andũ maratũma message ciao makĩũria ũhoro wa irumi. Rĩu nĩ megũkũhũrĩra thimũ na nĩgetha mwaranĩrie nao. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722, 0722 56 0 6 1 6, 0722 560 616, atĩ 0722 560 616. Wahũra namba ĩyo nĩ ũkũnyita na nĩ ũnjũrie mabuku mau. To kũnjũria rũgano rũu ruothe, ũnjũrie mabuku mau mothe ndagweta mekũ, tondũ ndinamathoma mothe, na nĩ ngũgũtũmĩra, nĩ ngũkũhe nĩgetha ũteithĩke na ũmenye, na ũmenye hinya wa kĩrumi. Geithia andũ erĩ na ũgeithie andũ a kanitha waku nĩgetha tũrĩkie tabarĩra. Na Apostle andũ itanakũria no ndigũkũria tondũ tabarĩra nĩ yarĩka. Rĩu reke ngeithie andũ andũ othe, tondũ niĩ ndĩ wa andũ othe. Niĩ ndĩ na wariĩ mũnene mũno. I'm a father of a family that we call a church. And that church nĩ ra comprise branches nyingĩ mũno. Na o ingĩgeithia mũndũ ũmwe nĩ ngatigwo ngĩũria rũciũ ũrageithirie ũyũ ũratiga ũyũ nĩkĩ. So ngwenda kũgeithia my family and the family ya kanitha. Family yakwa nĩ ndĩ mũtumia, nĩwe ũcio wa mbere ndamba kũgeithia, njoke ngeithie kanitha na arata arĩa othe na ahunjia arĩa tũhunjagia ũhoro ũyũ wa ma tũtekũũtukania, acio nao ndĩmageithie mũno na ndĩmere marute andũ ũhoro wa ma na gĩtũmi kĩa Jesu, na mere andũ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa maandĩko maroiga, na Ngai wa matu-inĩ nĩ ekũmarathima. Apostle, ũngeithĩrie Mwangi wa Rũngai no mwĩre nĩ ndĩramũbatara mũno thutha ũyũ. Nĩ twarĩkia tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ ĩrĩa ĩgũkinyagĩra kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday, harĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka kiugo kĩa Ngai, ngakũrehera athĩnjĩri Ngai na magagũtara na magakwarĩria na makĩria mũno magagwĩkĩra hinya na magakũhe mwĩhoko. Na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanume mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ thaa ta ici, Ngai enda, na wega wa Ngai ũtũre hamwe nawe, na wega wa Ngai ũtũre ũkumaga thutha. Tũhoe. Apostle, wega wa Ngai ũtũre ũkumaga thutha. Ngwenda ũhoere mwĩroreri na nĩgetha rĩu tũthiĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwana hinya wothe, ndagũcokeria ngatho. Nĩ njũĩ program ĩno nĩ ĩrerorerwo nĩ andũ aingĩ, anini, akũrũ, andũ a kĩrika gĩa gatagatĩ-inĩ, othe nĩ maikarĩte thĩ Mwathani, na nĩ tondũ nĩwe watũmire kũgĩe na TV ĩgwĩtwo Gĩkũyũ, ĩiguĩkage rũthiomi-inĩ rwitũ nĩ andũ a rũthiomi rũrũ rwitũ, na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria Mwathani, nĩ ngwamba gũcokeria ngatho station ĩno Mwathani, nĩ kũhe andũ aya aku kamweke nĩgetha marutwo na mamenye maũndũ marĩa matũrĩte mehitho-inĩ matamenyete. Na Ngai wa matu-inĩ, njoke ngũrie mũno ndĩnyihĩtie ndĩ mbere yaku, angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũragerera ũndũ ũmwe wa macio ndagweta, Ngai wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre kũmũhoroheria, wĩtĩkĩre kũmũninĩra, na wĩtĩkĩre kũmũhereria irumi cia mĩthemba yothe arĩa marumĩtwo nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩ njũĩ oro ũguo wĩ wĩiru mũingĩ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Ũmakinyĩrĩrie tha ciaku, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Na arĩa Ngai marumĩtwo nĩ aciari na arĩa makorire irumi kwao mĩciĩ, Ngai wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre kũmahoroheria na kũmeka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ndetĩkia, amen. Amen. Amen.